Uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe. Dunia yabadilika, siwezi peke yangu, nisaidie Baba, nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Vita ni mingi duniani, magonjwa ni mengi, shetani ananiandama. Nisizame Bwana, nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Siwezi peke yangu Baba, mimi nakuomba, siwezi peke yangu, nitaki kuzama. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe.
uniokoe, nisizame, uniokoe. Wanadamu wamebadilika, Baba wewe ubadiliki, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Shetani ananiandama, Baba mimi nakuomba, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe. Nakuomba Baba, nisizame Yesu, nisaidie, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Watesi wananiandama, maadui wananikemea, Baba siwezi peke yangu, nisizame Baba yangu, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu Baba, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Ona huyu analia, Baba musaidie, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Tusaidie. Yesu, tusizame asubuhi ya leo. Yes Lord Jesus. Tusizame kwenye dhambi asubuhi ya leo. Yes Father. Uniokoe tu asubuhi ya leo. Nisizame Baba yangu kwenye dhambi ambazo nimepangiwa siku hii ya leo. Yes Father. Ninataka kuanza nia siku pamoja nawe. Yes Father. Tunahitaji kuanza nia pamoja nawe siku hii ya leo. Ninahitaji kazi yangu nikifungwa nifungwe pamoja nawe. Maisha yangu ninayotaka kuianza pamoja nawe siku hii ya leo. Yes Lord. Nisizame kwenye mambo yasiyofaa duniani. Yes Lord. Nisizame kwa mambo yasiyokufurahisha wewe. Nisizame kwenye mambo yasiyokufurahisha wewe. Nisizame kwa maneno ambayo yatafanya uhame kwenye roho yangu asubuhi ya leo. Baba yangu, ninakuomba Baba yangu, nisizame kwenye dhambi, nisizame kwenye mambo ya binadamu, nisizame kwenye mambo ya kibinadamu. Yesu, sio asubuhi ya leo Baba yangu, nimejipatia na mikononi mwako, tukiomba tu Yesu Kristo, nisizame, utuokoe, nisizame, utuokoe asubuhi ya leo. Tusikilie huruma tu Baba yangu asubuhi ya leo. Tusizame kwenye mambo yasiyofaa asubuhi ya leo. Tusizame kwenye maneno yasiyofaa Baba yangu. Nisizame kwa maneno ambayo nitayanena kwa mdomo yangu yasiyofaa. Nisizame Baba yangu kwa maneno ambayo nitanena kupitia kinywa changu siku hii ya leo nikisema siwezi. Usikubali Baba yangu ifanyike katika maisha yangu. Wacha ukaweza kubadilisha maneno ya mdomo wangu asubuhi ya leo.
maana hakuna Mungu mwingine kama Baba wewe. Ni wewe tu tunayetegemea asubuhi ya leo, ni wewe tu tunayetumainia tu asubuhi ya leo, ni wewe tu unayetukua tegemeo letu asubuhi ya leo. Tumejipatia na mikononi mwako asubuhi ya leo. Wewe una sababu kwa nini umetupa nafasi nyingine kuiona siku hii ya leo, asubuhi ya leo. Baba yangu, tunakuambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Tunakurudisha shukrani, maana kuna mwingine kama wewe. Tunakupa sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Ni wengi waliotaka kuiona siku hii ya leo, ni wengi waliotaka kuiona asubuhi ya leo, lakini hawajauona. Ni wengi walitaka kufikisha ikiwa siku hii ya leo, Baba yangu, lakini hawajaweza kuiona. Mimi umetupa nafasi nyingine, sisi umetupa nafasi nyingine kwenye maisha haya, umetupa nafasi nyingine kwenye mwaka huu, umetupa nafasi nyingine kwenye mwezi huu, umetupa nafasi nyingine kwenye tarehe hii, siku hii ya leo. Baba yangu, tunakuambia ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Una mpango mwingine mwema katika juu ya maisha yetu, una mpango mwema juu ya maisha yetu. Asubuhi ya leo tunakuambia ni asante, tunakuambia ni asante Baba yangu, tunakurudisha shukrani, maana hakuna mwingine kama wewe. Tumejipatia na mikononi mwako siku hii tunapoianza, tumeanza nia na wewe. Siku hii tunapoianza, tumesema ni siku ya baraka juu ya maisha yetu. Siku hii tunapoianza, tumesema ni siku ya maana juu ya maisha yetu, Baba yetu. Waliosema tutafanikiwa, siku hii leo tumeitaja kama siku ya kufanikiwa juu ya maisha yetu. Waliosema tutatoboa, siku hii leo tumeibadilisha, tunasema ni siku ya kutoboa kwenye maisha yetu asubuhi ya leo. Waliosema tutaisha, siku hii leo tumeibadilisha, tumeiweka ni siku ambayo ni ya kuendelea kwenye maisha yetu. Tumeomba kubadilishiwa maisha na wewe. Tumeomba Jehova Jile, badilisha maneno yaliyonenwa na binadamu. Jehova, badilisha maneno yaliyonenwa na binadamu. Jehova, badilisha maneno yaliyonena na binadamu. Waliosema tutatoboa, waliosema tutapona sababu tuna ugonjwa, waliosema tutaenda mbali, waliosema tutatoboa kwenye maisha haya, waliosema tutaamka siku hii ya leo. Umetupa nafasi nyingine, tunakwambia ni asante. Umetupa nafasi nyingine, tunakwambia ni asante, maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Yesu, pokea sifa na utukufu Yesu. Wacha niwe chombo chako siku hii ya leo, ya kukufurahisha wewe na kukutumikia siku hii ya leo, maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. In the name of Jesus Christ, tunakuabudu Baba yangu, tunainua jina lako, tunatukuza jina lako, tukisema kuna mwingine kama wewe. Thank you Jesus. Nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Siwezi peke yangu Baba, ninakuomba, ninakukimbilia, nisizame, nisizame Yesu, oh, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Baba, siwezi peke yangu, nitangulie Baba, siwezi peke yangu, nisaidie Baba, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame,
Oh
ria rushine roro sherera koroshia ndokwa wa muthingu Ngai witũ we nĩ watwĩrirĩirie rũcinĩ rũrũ we nĩ watwĩrirĩirie Ngai mwene riri we nĩ watwĩrirĩirie Ngai mwene thayũ oka ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũgũtũũria bara ĩno nĩ ngĩritũha twĩ nawe ama mũthingu bara ĩno nĩ ngĩritũha twĩ nawe mũtũũro muoyo cerera ngoro cia andũ aku gatũrũme karĩ riri oka Ngai wakwa maũre mũtũũro muoyo oka ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũgũtũũria Ngai witũ gwaku nĩkuo kũrĩ ũhurũko mũtũũro muoyo gwaku nĩkuo kũrĩ thayũ na wendo wa magegania gwaku nĩkuo kũrĩ ũhurũko Ngai witũ oka tondũ woka nĩ tũĩ nĩ tũgũtũũria Mwathani we nĩ watwĩrirĩirie rũcinĩ rũrũ twĩrirĩirie ũhotani waku gatũrũme karĩ riri twĩrirĩirie tha ciaku Ngai mwene thayũ oka mũtũũro muoyo oka rũcinĩ rũrũ ngoro-inĩ cia andũ aku cerera andũ aku rũcinĩ rũrũ Jehova mũthingu we nĩ watweta we nĩ watwĩhokera we nĩ watwathathaia we nĩ watwĩga wĩ kĩhoti Ngai we nĩ watwambararia Ngai witũ cerera gatũrũme karĩ riri cerera andũ aku Mwathani cerera andũ aku mũtũũro muoyo Ngai mwene thayũ Ngai mwene hinya Ngai mwene ũtũũrania tweneana na kũrũwe rũcinĩ rũrũ thamaka mũthamaki wa Zayuni thamaka Ngai mwene hinya wothe ai nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia nĩ twakwĩnyihĩria Hallelujah Jesus Oh
ithuĩ tu rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Ngoro citũ twakwĩhokera tu rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Meciria maitũ twakwĩhokera rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Tũhoya tu gũtwarana hamwe nawe rũcinĩ rwa mũthĩ. Tũhoya tu mũthenya wa mũthĩ Ngai gũtwarana hamwe na ithuĩ tu Ngai. Magoro maitũ tũmahitha tu moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩa guothe tũkũrangithie magoro maitũ mũthenya wa mũthĩ. Tũhoya tu gũtwarana hamwe nawe rũcinĩ rwa mũthĩ. Kũrĩa guothe tũgũrangana magoro maitũ mũtũra muoyo. Tũhoya tu mũtũra muoyo tũgitĩre na ũtwarane hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũka gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũka gũikarania hamwe na ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthĩ. Ĩtĩkĩra tu gũka gũtwarana hamwe na ithuĩ tu rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Tũkĩhoya tu hinya waku wa magegania Ngai. Kũrĩa arĩa moereirwo tuonio hinya mũtũra muoyo rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Twetie tu hinya waku mũtũra muoyo ũtwarane hamwe nao rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Arĩa maraigua matĩte kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Twahoya tu ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao no maihũrie na wĩtĩkio waku Ngai. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũgĩ tawe Jesũ Kristo. Twakwĩhokera ngoro ici rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Tũkĩmenyaga gũtirĩ na Ngai ingĩ tũrĩ twĩhokete ithuĩ mũtũra muoyo. Tũkĩmenyaga gũtirĩ na Ngai ingĩ twĩhokete rũcinĩ rwa mũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũka gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũka gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtũra muoyo. Ngoro ici nĩ igwetereire gũkuona na njĩra nene mũtũra muoyo rũcinĩ rwa mũthĩ. Ngoro ici mũtũra muoyo nĩ igwetereire gũtwarana hamwe nawe. Ngoro ici nĩ igwetereire mũtũra muoyo gũtwarana hamwe nawe Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, ndũkae gũtũtiganĩria rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Ndũkae gũtiganĩria ngoro ici cikwĩhokete rũcinĩ rwa mũthĩ. Ndũkae gũtiganĩria ngoro ici mũtũra muoyo. Nĩ warĩkia kwarahũra ngoro ici mũtũra muoyo. Wĩna gĩtũmi mũtũra muoyo kĩo tũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna gĩtũmi mũtũra muoyo, ngoro ici mũtũra muoyo ũcinengererie kanya kangĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ngoro ciao Ngai. Ĩtĩkĩra tũgũtwarana hamwe nao rũcinĩ rwa mũthĩ. Twakwĩhokera ngoro icio tu Ngai. Twakwĩhokera ngoro ici mũtũra muoyo. Twakwĩhokera tu ngoro ici Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ. Twakwĩhokera ngoro ici tu rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai. Kuna uwezekano tumefika mwisho asubuhi ya leo. Kuna uwezekano mioyo imefika mwisho asubuhi ya leo. Kuna uwezekano mioyo imefika mwisho asubuhi ya leo. Ndio Baba. Njoo ukuwe mwanzo mpya mioyoni mwetu. Yes Lord. Njoo ukuwe mwanzo mpya ndani ya maisha yetu asubuhi ya leo. Yes Lord. Wewe utengeneza barabara mahali ambapo hakuna. Yes Lord. Wewe uleta mwangaza mahali ambapo kuna giza. Ni kweli Baba yetu. Tunakuita asubuhi ya leo. Saidie Bwana. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtiohetwo ũtũũrie mũtũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũtarĩ nawe. Nĩguo Baba. Tũtingĩhota gũthiĩ kũndũ guothe mũtũra muoyo tũtarĩ hamwe nawe. Tũtingĩhota gwĩka ũndũ mũtũra muoyo ũtarĩ thĩinĩ witũ. Tũtingĩhota Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩguo tu twakwĩra rũcinĩ rwa mũthĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Tũtingĩhota gũthiĩ kũndũ mũtũra muoyo ũtarĩ na ithuĩ.
tutingĩhota kũhingũra mawĩra maitũ nĩguo Daddy tũtarĩ na ithuĩ tu Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. nĩguo Baba Twagũthaithe tu Ngai, nĩguo Ngai tũkwĩhokera ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. tũkwĩhokera Daddy Onokorwo tũragerera maũndũ maritũ mũtũũra muoyo, twakwĩhokera ngoro citũ. nĩguo Baba nĩguo Baba Twakwĩhokera ngoro citũ tu Ngai. nĩguo Ngai Twakwĩhokera ngoro citũ mũtũũra muoyo. twakwĩhokera Baba twakwĩhokera Twakwĩhokera ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. nĩguo Mwathani Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. nĩguo Daddy Mawĩra maitũ matingĩgacĩra tũtarĩ nawe. ũtũteithie Baba Tũtingĩtooria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũtarĩ nawe. nĩguo Baba Nĩkĩo twoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra tu tũtarĩ nawe tũtingĩthiĩ kũndũ mũtũũra muoyo. nĩguo Ngai tũtiĩhota Mwathani tũtiĩhota Daddy tũtiĩhota thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũgĩcerera andũ arĩa ndũkaguo tũrakwĩra tu Ngai ũnjiguĩre tha Thani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ nĩkĩo twambarĩria moko maitũ Baba thayũ ngoro-inĩ thayũ waku Baba nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku
Ukiririkana ngoro ici mũcinĩra mũthĩ ndũkae gũtũtiganĩria nĩguo Baba. Ũkĩmaririkana mũtũũra muoyo rũcinĩra mũthĩ Ngai ndũkae gũtũtiganĩria nĩguo Baba. Ũkĩhonia ngoro ici rũcinĩra mũthĩ Ngai ndũkae gũtiganĩria ngoro ici cikwĩhokete. Uyoka kuhonia ngoro cia andũ aku Ngai rũcinĩ mũthĩ ndũkae gũtiganĩria ngoro ici mũtũũra muoyo citakũĩ. Dayo kwa Jesu dayo igunda oyango ye nolio aku dayo dayo igunda oyango nolio aku dayo aku dayo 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 tu igunda oyango
Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩciarĩra andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩciarĩra andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke mwĩra ũnjiguĩre ngoro ici baba iragũthaitha aya mĩrũ-inĩ baba ũgĩtũngani mahe thayũ wa ngoro na meciria mwĩra rĩngĩ aya makinyĩte mũico ndani aya matĩte mwĩhoko baba ndagũthaitha baba mwira tu tumora kanua gaku rucinĩ rwa ũmũthĩ mwira tu akĩririkana arĩa angĩ ndakae gũgũtiganĩria mwira tu agĩũka kũrathima ngoro iria mũtũũra muoyo ndakae gũgũtiganĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩũka kũhingũra motungata ma andũ arĩa angĩ ndakae gũgũtiganĩria we agĩũka gũcenjia mĩtũũrĩre yao ndakae gũgũtiganĩria we mũririkanie turo mwira tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumũra kanua gaku tu mwira tu ndirikana mũtũũra muoyo ũgĩũka kũririkana andũ arĩa angĩ ũgĩũka kũririkana ciana cia andũ arĩa angĩ ndũkae gũtiganĩria ciana ciakwa ũgĩũka kũririkana atumia arĩa angĩ ndũkae gũtiganĩria mũtumia wakwa ũgĩũka kũririkana athuri mũtũũra muoyo mwira ndũkae kũriganĩrwo nĩ mũthuri wakwa
Ugiuka kuhingura mawĩra ma andũ arĩa angĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ wĩra wakwa. Ugiuka kuhingura motungata ma andũ arĩa angĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũtungata wakwa. Nĩguo ndakwĩra tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩguo twakwĩra tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩguo twakwĩra tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Remayanda mayande mayande rema shakata kababa remayande mama baba baba rema baba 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 yukakuririkana ngoro ici mũtũũra muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro yakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Yukakuhingũra motungata mao. Agothaitha tu Ngai, agothaitha tu Ngai, agothaitha tu Ngai, nĩguo Baba, agothaitha tu Ngai. Ũgĩũka kũhonia ngoro ici Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro cia mũtũũra muoyo. Ũgĩũka kũhonia mĩrimũ yao mũtũũra muoyo, ndũkariganĩrwo na ithuĩ twĩna mĩrimũ mũtũũra muoyo. Ũgĩũka kũmahonokia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ngoro ici Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai. Ngai wa matu aya makinyĩte mũico Ngai maririkane tu Mwathani, inamũra ngoro ici Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Aya marigagwo Mwathani Jehova, mokĩra rũciinĩ marigwo mekũrora nakũ, angĩ nĩ macira marathi mũthenya wa ũmũthĩ magoti-inĩ, angĩ Mwathani Jehova nĩ mathirĩ na maũndũ maritũ Ngai. Ũmũthĩ nĩ ũramaririkana Ngai, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, ona ti 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, wewe hau nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, wenda winĩre ngoro yaku, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, kũgiginyana na andũ aya, ingĩmatũnika maigwe, nginya nginye ũũrĩ, gĩcũrĩke nguo yaku. Kũgiginyana na andũ aya, ingĩmatũnika maigwe, nginya nginye ũũrĩ, gĩcũrĩke nguo yaku. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, miaka 12 Baba, kameno kinangaga morata. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, kũgiginyana na andũ aya, ingĩmatũnika maigwe, kũgiginyana rũĩ-inĩ rũrũ, nginya nginye ũũrĩ, thĩthĩna-inĩ ũyũ Ngai, gĩcũrĩke nguo yaku. Kũgiginyana na andũ aya, ingĩmatũnika maigwe, nginya nginye ũũrĩ, gĩcũrĩke nguo yaku. Jesũ mũrũ wa Daudi,
gũtiarĩngĩ njoke kuona Jesũ mũrũ wa Daudi. Njiguĩra tha Mwathani wakwa, ndũire ndĩgĩtumumu Baba, gũtiarĩngĩ njoke kuona kũgiginyana na andũ aya ingĩmatũthika maigue nginya kinye auore ngĩgĩcũrĩkia nguo yaku. Tumurakanwa gakwĩra Ngai ona mathĩna manyingĩra atĩa, ona mũrimũ ũyũ wandindĩkĩrĩria atĩa, nĩndikuma harĩ we Ngai wakwa. Kũgiginyana ruo-inĩ rũrũ, kũgiginyana mathĩna-inĩ maya Ngai, nginya ndĩgwatĩre kĩrĩa wanjĩrĩire mũtũũra muoyo. Mũthingu Ngai mwene riri, andũ aya aku nĩmaikarĩte kũrĩ we mũtũũra muoyo, marauga matingiuma gũkũ nginya megwatĩre kĩrĩa wamerĩire. Mũthingu Ngai mwene riri, Ngai mwene thayũ, Ngai wakwa, Ngai mwene ũhoti, mĩrimũ ĩno nĩĩtindĩkĩrĩirie andũ aku mũno, mathĩna maya nĩmamaingĩhĩire mũno mũtũũra muoyo, ngoro ciao nĩcitihangĩtio na ikainama, no rũciinĩ rũrũ Mũthingu marauga matikuma gwaku, Ngai witũ tũtikuma gwaku. Tumũrakanwa gakwĩra Ngai niĩ ndikuma gwaku Mũthingu, ona ndageria atĩa gũkũ ndiraima. Tumũrakanwa gakwĩra Ngai Mũthingu gũkũ ndikuma mũtũũra muoyo, niĩ ndikuma gwaku Ngai wakwa, ona mathĩna manyingĩra atĩa, ona korona yatihangia atĩa, Ngai mũtũũra muoyo, rĩu tũranakanwa gakwa rũciinĩ rũrũ atĩ niĩ ndikuma gwaku. Umbũrĩre na kanua gaku, umbũrĩre mũcukani rũciinĩ rũrũ, ĩra mũcukani wana wandindĩkĩrĩria atĩa, ona wandehera mathĩna maigana atĩa, niĩ kwa Jehova ndiraima, niĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ndiraima. Ngai ndikũrongoria Ngai nyeni gũikara haha mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩnjũĩ mũthenya nĩũrakinya. Ngai witũ, rũciinĩ rũrũ andũ aku merirĩirie gũkorwo harĩ we, nĩkĩo marokire gũgũthikĩrĩria mũtũũra muoyo, nĩkĩo maikarĩte maigue kuma kũrĩ we Mũthingu. Ngai mwene riri, Ngai mwene thayũ, nĩ wendo makwendete na gwagatũra makarĩrĩria, nĩkĩo marenda kũigua kuma kũrĩ we mũtũũra muoyo. Ngai wakwa nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia, tũkwĩnyihĩria tũgĩgũthathaiyagia Ngai witũ, tũgĩkwambararagia nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgĩkwĩnyihagĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩaka 12, mĩaka 38 gũikara haha tu. Ndagũthaitha tu Thank you.
Yesu moro wa Daudi, jigwera tha mwathani wakwa, ira netu kumugamba, onutiarenge njoke kuona, tugiginyana na andũ aya, ninge mato ni kama igwe, kinyakinye ahore, utegeshore kya kuoya ugiginyana na andũ aya, ninge mato ni kama igwe, kinyakinye ahore, utegeshore kya kuoya tumutora moyo roshine roro gatsoro mekariri sowedo mawera kinyatsomone sowedo dio wako kinyatsokone soweikara kinyatsokone mutora moyo soweikara wako kinyakone mutora moyo moera nakanwa wako Mata vedroma kwa Yesu, kayo wako motora moyo, kinyahutia shore wako. Utiarenge njoke kuona, Yesu moro wa Daudi, Yesu moro wa Daudi, jigwera tha mwathani wakwa, toyende tumumu baba. Utiarenge njoke kuona, Yesu moro wa Daudi, jigwera tha mwathani wakwa, tumumu baba. Utiarenge njoke kuona, kugiginyana na andũ aya, ninge mato ni kama igwe,
aya marenda kwiruta muoyo Baba, uima Baba, imbere yaku tugiguthaitha Será mexine gai, será jera ina motora muoyo, será mawera ina rutorora ruo gai motora muoyo, wewe heragia ruo gai, será radoku gai wako, torora ruo ruo modemo wode, sono gai muoga gasaro makariri. Soro me kariri, amadigo, ayuako, eragiaruotsu, garutararua motora muoyo, gaiwako, nakuyokera garoshiana waku. Aku yang kira kau eno motor mu.
kana nĩ ciana kana nĩ mũtumia kana nĩ wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩahotaga, Ngai witũ nĩeheragia ruo akaruta rũra ruothe. Cera mĩciĩ-inĩ ya andũ aku Ngai, cera mawĩra-inĩ mũtũũro muoyo, cera mathibitarĩ-inĩ warahũre andũ aku Ngai mwene riri, weheragia ruo ũkaruta rũra ruothe na kwĩyokera ngoro cia andũ aku. Cera makambuni-inĩ, weherie kĩnyũrũri mũtũũro muoyo, weherie mathĩna ma mũthemba wothe Ngai mũtũũro muoyo. Cera tũmĩciĩ-inĩ, weherie ruo rwa atumia na athuri, weherie ruo rwa ciana Ngai wakwa tu. Mũthingu gatarũmĩka rĩriri, cera kinya bũrũri-inĩ mũtũũro muoyo, ũrutũrũre kĩrĩa gĩtarĩ kĩega mũthingu, ũtherie kĩrĩa gĩtagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩtũhũthĩa, rutũrũra Mwathani tu, rutũrũra tu Ngai wakwa, rutũrũra tu mũthingu. Nĩwatwĩhokera Ngai. Ni jambo lipi hilo asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo asiloliweza? Kwani ni jambo, mwambie hilo asiloliweza. Yeye ni baba wa yatima, yeye ni muweza wa yote. Kwani ni jambo lipi hilo
Bwana kuondoa uchungu wote. Unajua kuponya. Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Jehova Jireh, God provide. Wewe ni mwanzo tena mwisho, watufahamu vyema. Nena na huyu mpendo wa asubuhi ya leo, ndani ya uwepo wako unaweza yote. Ndani ya uwepo wako Bwana tunajua unaweza. Ndani ya uwepo wako Bwana sisi hatutaibika. Ndani ya uwepo wako Baba utawaponya, utawapigania Mungu wetu. We are not a slave of fear, my God. Hatutaogopa. Hatutaogopa maana tuko nawe Bwana. I'm no longer a slave to fear. I am child of God. I am not a slave to fear. Sisi Bwana. I am child of God. I am not a slave to fear. I am child of God. From my mother's womb, you have chosen me. I will not fear anything, my God. I will not fear Jehovah, poverty. I will not fear this sickness this morning. Sitaogopa baba yangu. Hata shetani na wapiga Kristo wakiinukia Baba maisha yangu, hata adui akikuinukia usiogope. You are the child of God. Mungu alikuchagua. Mungu amekuneemesha asubuhi ya leo. Mungu atatatua shida zako asubuhi ya leo. Mungu atasimama na wewe tena. Mungu atasimamisha hiyo jamii yako tena. Mungu atakuponya tena. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am Apostle, ningekuomba uombe kwa ajili ya hicho kipindi. Mwana Mungu amewaokoa wapendwa wengi pamoja nasi. Hatutaogopa tena. Mungu anatupenda na atatatua shida zetu zote asubuhi ya leo. Mshukuru, tumwambie tu yeye ndiye tegemeo letu. We worship you, Jesus. Yes, Father. We give you the glory, Father. Yes, Lord. Tunakuambia ni asante asubuhi ya leo. Yes, Father. Tunachukua nafasi hii kukuambia ni asante kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Asante Bwana. Tunakuambia ni asante kwa ajili ya wema wako, umekuwa pamoja nasi Yesu. Asante. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya uwepo wako ambao umeuachilia kwenye watu wako asubuhi ya leo. Yes, Father. Pokea sifa na utukufu Yes, Lord. kwa ajili ya uponyaji ambao umeuachilia asubuhi ya leo. Yes, Lord. Pokea sifa na utukufu Yesu Yes, Lord. kwa ajili ya uokovu ambao umeuachilia kwenye watu wako asubuhi ya leo. Pokea Baba. Pokea sifa na utukufu Yesu asubuhi ya leo Baba yangu, Pokea Bwana. kwa ajili ya wema ambao umeuachilia kwenye watu wako asubuhi ya leo. Pokea Bwana. Wale ambao wakuwa na uaminifu asubuhi ya leo umewapa kuamini asubuhi ya leo. Wale ambao wakuwa na nguvu asubuhi ya leo umewapa nguvu. Yes, Father. Wale ambao wakuwa na uponyaji umewapa uponyaji asubuhi ya leo. Yes, Lord. Wale ambao wakuwa na uaminifu umeweka uaminifu ndani ya mioyo yao asubuhi ya leo. Tunakuombea pokea sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Yes, Lord. Tunakuambia ni asante. Asante Baba yetu. Kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umeuachilia kwa pamoja nasi. Tangia tulipoanza tulikuita uanzanie pamoja nasi.
na ndivyo umevyofanya Baba yangu. Tunakuambia ni asanti, maana kuna mwingine kama wewe. Si jambo la kawaida kukuomba uachilie Roho Mtakatifu ndani yetu. Si jambo la kawaida kuomba tu utupe nafasi katika anga lako, na unatupa nafasi Yesu Kristo. Si jambo la kawaida kutufungukia wingu wako na unaotufungulia Jehova Jire. Tunakuambia ni asanti, maana kuna mwingine kama wewe. Hatukuchukuliangi ni jambo la kawaida kukuita na unautuitika. Hatukuchukuliangi ni jambo la kawaida kusimama mbele ya madhabahu yako. Hatukuchukui ni jambo la kawaida, bali ni nguvu zako na wema wako tu. Tunakuambia pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo, kwa ajili ya wema ambao umetupa katika mioyoni mwetu. Tunakuambia ni asanti. Pokea sifa na utukufu. Ni asanti kwa upendo ambao umetuonesha asubuhi ya leo. Ni asanti kwa upendo ambao umeweka ndani ya mioyo yetu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Yesu. Ni asanti kwa sababu ya wema ambao umetuonesha asubuhi ya leo. Fadhili ambazo umetuonesha asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo, kwa sababu ya mioyo ambayo imekukubali asubuhi ya leo. Kwa sababu ya mioyo ambayo imekukubali asubuhi ya leo, tunakuambia pokea sifa na utukufu. Na tunazidi kukuomba tu asubuhi ya leo, wacha sisi tunaposimama mbele ya madhabahu yako tusije tukaonekana tu mbele ya macho binadamu, bali wema wako tu ukionekana ndani yetu, bali nguvu zako ziwe zikionekana ndani yetu. Wacha sisi tukosekane mahali hapo, bali wewe uonekane ndani yetu. Thank you Jesus. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Tunapoenda kulisikia neno lako, tumeficha neno lako mikononi mwako. Wachaweza ukafanya mali ambapo unaweza kufanya na mioyo yetu. Kuja unene na vile unavyotaka kunena na mioyo yetu. Kile ambacho kiko ndani yetu ambacho unataka kukiondoa, tumekupa mioyo yetu itawale Yesu asubuhi ya leo, maana kuna mwingine kama wewe. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikurudie, maana kuna mwingine kama wewe. Tunakuambia ni asanti. Asanti Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu, nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Thank you. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo muno. Mureri wa Theophilus TV na ithuĩ kanitha-inĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ honokete ndina Jesu kanjiguĩra tha na akahonokia. Ndiathi na mbere ama nazidi kuzingatia wokovu kwa imani na kwa matendo, tondũ nĩ njũĩ kĩheo nĩ muoyo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ atwĩkĩte wega, niĩ nawe na timu yothe twamwambararia rũcinĩ. Ngai arocenjia mũtũrĩre waku, akwehererie ruo, maũndũ marĩa mothe ũragerera akũhotanĩre, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio ndona ndagĩka citũ tũtinatiga kũmwambararia, ndagĩka citũ cianyiha. Na nĩ ũndũ ũcio ngwĩhoyaga tu Pastor David agĩoka he mũndũ ũrenda kũhonoka. Nĩ ũndũ ũcio ndĩraigua amaugithi ihoya rĩa tomba, arabu tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ũharĩrie ngoro yaku na meciria maku, tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kuma kũrĩ wa mam Bishop Rachel. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega na akũrathime. Tuma na timu yothe ya kwambararia Ngai witũ, tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben, Pastor David, Kamau wa keyboard, Minister Nyambu, Baba Blessing na Devi wa bass, na camera operator ito Agi, Kevona Paul na Kush na Pastor Moi arĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai othe, Ngai wa muoyo mũhotanĩra na mwĩke wega. Pastor David agĩthiĩ gũtugithia ihoya rĩu kwĩ ngoro ta rĩngĩ handũ mũthenya ũmũthĩ
Ngai atutongori na roho wake kuhitukira nyimbo cia ngoro. Ni kuri andu ingi matete mwihoko, kuri andu ingi taringi makinyite mwisho wi hau, taringi kuri andu urahoera ona yo honokete rimwe mundu ni akinyaga mwisho rugendo-ini ruru. No toria turakurire ira rugendo-ini ruru ana honokete mundu ni ekorage ewero-ini. Ndio ucio Ngai agwikega na kuhotanire wakati tuna pastor na tuongoza kwa hilo ombi. Amen, amen. Muthikiriria ngiko wi hau na no ende kuhonoka ni ngode cokeru gakwa uge Mwathani Jesu ndoka mbere ya kurushini ro muthi ni mwihia o uria ndarie ni ndakuhoya unjohere mehia mothe marekite na mahitie mothe na mawaganu makwa utharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo. Muthenya wa umuthi ni ndahonoka na ni ndatuika wa ruru rwa Jesu Kristo. Mwathani Jesu nyamukira na tuike muhonokia ngoro-ini yakwa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. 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 Thank you. Gucoka mwena uria wa studio tugucamania thaa ithano nja-ini ndiku timu ya guthathaia Ngai uthina mbere kuri ya TV ya Theophilus TV murata wa Ngai utoria ngwiraga kiugo kana rwimbo kana ona wira kana urutani wahota gwikira hinya. Mungu awabariki na watende. Mungu ni mwaminifu. Thank you. Thank you. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Asubuhi ya leo ijulikane. Theophilus TV, murata wa Ngai. Thondekera ngo